Kauwe kama Mungu wako. If your God does not give up, you are not supposed to give up. If your God does not go weary, you should not. Haria mamenyanite mothe tukamukira hinya, tukamukira hinya, tukamukira hinya, roho kaiguru. Aria mamenyanite na mwathani wao marikaga maundu mothe meno shaba. Praise the name of the Lord. Agikorwo Ngai witu uguo niguo ahana, ni uguo niguo ndira expect acirika makorwo mahana. There is no time in giving up. Tathoma muhari ucio. Mundu muthini utangionera thahabu ri We Isaiah 40 verse 28. Thahabu aruta ku na muthini aumako. Mwona? Ndathoma verse 20. Kanitha thiko ici nitakũranyuo kindu. Kaĩ ũtarĩ wamenya? Kaĩ ũtarĩ wamenya? Ũrĩa ũcio ũngĩ, kaĩ ũtarĩ wamenya? Kaĩ ũtarĩ waigua? Kaĩ ũtarĩ waigua we? Mwathani niwe Ngai ũrĩa ũtũire agu na agu. Mwathani niwe Ngai ũrĩa ũtũire agu na agu. Akorwo ndũrĩ waigua kĩiguĩre haha. Akorwo ndũrĩ wamenya kĩmenyere haha. Niwe wombire thĩ yothe. Niwe wombire gũkũ tũikaraga, ti baba wanyu atĩ ũngie. Thĩ ĩno ti ya cũcũ wanyu atĩ ũndindĩke. Na thĩ ĩno andũ mangĩendana no tũiganĩre ithuothe twĩna wendo. Thĩ ĩno andũ mangĩiguana nĩ thĩ thaka mũno. Thĩ kunderaga nĩ andũ gũkũima kĩhoto. Thĩ kunderaga nĩ andũ gũkwagĩra kĩene. No thĩ ĩno nĩ thaka mũno. Ta rĩu tũikarĩte haha nĩ kwenda Sami. Wendo tũreire hamwe tũigue wega. Mwana ũtangĩeciririe seneta no atige maũndũ make. Oke igongona rĩake. Niwe werehe kahora. Thĩ thakaragio nĩ wendo. Korwo ndũrĩ wamenya thĩ ĩno yombirwo nĩ Ngai. Kuma ũmũthĩ tigana na ũcio mũikaranĩtie. Ta rora ũcio mũikaranĩtie mwĩre nderwo thĩ nĩ ya Ngai. Mwĩre ndũkangie kuma ũmũthĩ. Nĩ ndagĩa na hinya wa kũmĩtũra. Mwĩre na korwo he kĩndũ ũheaga kĩngĩtũma ũnyarire, mwĩre kaba ũnyendagĩrie. Ko ũtarĩ wamenya, ko ũtarĩ waigua, kĩigue rĩu atĩ thĩ ĩno nĩ ya Ngai. Ndarĩ hingo agaga hinya. Ngai ũcio ndarĩ hĩndĩ agaga hinya kana akanoga. Angĩkorwo wĩ mũcemanio-inĩ ũyũ na nĩ ũragerera ruo, angĩkorwo wĩ mũcemanio-inĩ ũyũ na nĩ wĩagĩire kĩene, anjia kũmenya atĩrĩ, ũcio ndarĩ anoga, ũcio ndarĩ aga hinya, ũcio ndarĩ aga thayũ, ũcio ndarĩ aga gĩkeno. That is how our God is. Ngai ndarĩ aga hinya. Rekei ndĩmwĩre tiga kũhũthagia mũthĩni. Tia kũhũthagia mũndũ ũroneka ta atarĩ kĩene. Ngai ũcio atungatagĩra nĩ arĩ hinya. Na mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũkorota mũndũ ũcio na uge atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ tũtũire tũmũhũthĩtie, no ũmũthĩ nĩ twamenya ũyũ nĩ wa Ngai ona atatwĩrĩte. Gĩa na hinya nĩ kũmenya ũrĩa ũtungataga nĩ arĩ hinya. Angĩkorwo hinya wa Ngai ndũrĩ wathira, ndahoya tondu kirathimo ni hinya wa Ngai ura woneka thiini wa mundu. Ngai aroreka hinya wake wikũrũka igũrũ rĩaku. Ngai aroreka hinya wake ũka igũrũ rĩa ciana ciaku. Ngai aroreka hinya wake ũka igũrũ rĩa mũciĩ wanyu. Jehova ndakareke gũtuke mũtũrĩre-inĩ waku ategocithĩtie na. Bwana Yesu asifiwe. Ko ũtarĩ waigua, ko ũtarĩ wamenya atĩ Ngai ũcio ndarĩaga hinya, atĩ ndarĩ hingo agaga hinya, ndarĩaga kana akanoga, na ndarĩ anoga, na gũtirĩ ũngĩhungura meciria make. Gũtirĩ. Ngwĩre kaũndũ ũyũ no ere andũ ũyũ nĩ mũũru, no ũyũ ndakahungura meciria-inĩ ma Ngai. Ndagacenjia ũrĩa Ngai oĩ igũrũ rĩa ũyũ. Reke ngwĩre ũrĩa warĩtie mũgarũ, ũrĩa ũcenenekete mũgarũ, ũrĩa atageka ndakaingĩra meciria-inĩ ma Ngai agarũre. No one will ever change God. Ona ngĩra andũ Bishop Ben nĩ mũũru,
Ndole hindi ukahungura meciria-ini ma Ngai ugarure. Hakuna mtu atawaingia katika mawazo ya Mungu ambadilishe. Ngai oiga rita riri niwe karaga kwerekere oguo ndari mundu ngimwira tiga na uhoro ucio. Andu no mere pastor ingata uyu kanitha, andu no mere pastor mutumia uyu ti mwega, andu no mere pastor mwanake uyu ti mwega, no gutire hindi makaingira meciria-ini ma Ngai. They will never. Praise the name of the Lord. Na nikio juga kanitha wa JCM, accommodate everybody. Accommodate. Tene makanitha maria twathomaga mundu ni anagirirwo. Katiguo. Mundu ni anagirirwo ukona muhunjia rugama. Akoiga Ngai agocwo. Jehova Ngai anenehe. Jehova Ngai anenehe. Twinarianirira rugama mumuthi. Mwanake ucio tutiri ngwataniro. Na mwanake ucio ndakanageithio kana kwaririo ni mundu wa ngwataniro eno. Nona andu acio maraigatwo inyuo yai. Inyue oyai. Mungigacemania na muiretu munini. Arathire uguo maundu-ini arekora ni age ihu. Kou araigatirwo inyue muoyai. Mumwire twakuoya na twakuohera tondu tutingihota kuhungura meciria-ini ma Ngai. Tutingihota. You never know mwana ucio aciarwo ni muiretu ucio agatuika ki. Muoyei na wendo. Mugereria igacira gakuhera. Muceithiei athere ringi. No mutikamu dismiss. Nikio ni wona nyendete andu aria mahana tari wa huthu tondu ndingihota kuhungura meciria-ini ma Ngai. Maandiko mauga na Githweri hachunguziki. Tene twanagirirwo na ile tunyo marugamagio muno. Tondu ringi muire twahiritwo ihu ni mundu wa keyboard. Na riu mwaigata mundu wa keyboard mutirio nonge. Wala Yesu atukuzwe. No nduria wikikaga ndungihota kuhu meciria-ini ma Ngai. Wana Yesu atukuzwe. Riria twambiririe JCM andu aria mari a mbere kunyenyana kunjeta maritwa mari aratakwa na makinjira nduri handu ngithie na kanitha ta ucio. Riu ndina makanitha 60 na hunjia 58. Ni tondu oni kwaria maragia no matingiahotire kuhungura meciria-ini ma Ngai. Ciana ciaku ingigetwo useless ndukanerwirire tondu andu acio mameta matinahungura meciria-ini ma Ngai. Single mother ciara mwe guku mungigetwo aici arume ene kirai Ngai amurwirire tondu matinahota kuhungura meciria-ini ma Ngai. Atumia ndigwa aria mwe guku mwetwo aici arume ene inyue kirai mutikerwirire andu acio matinahungura meciria-ini ma Ngai. Yes. Wewe windo horera. Actually gutire mundu kona thayo ta windo to no we uyi kuria murume ari. Mutumia wa ndigwa wi haha no we wicua kuria murume. Aya angi tulieni mpangwe. Tulieni. Atumia ndigwa no we thayo wa ngoro. Tariu we wikarete haha ni we waku eku. No ko nduthie ture. No ko nduthie aketiranitio handu kihutini. No leo hao kegia mutumia wa ndigwa. Waachana na wale wengine, pea kila mtu amani. Ira guko kina inira andu. Muthuri waku ni mwarimu, muthuri waku ni mwarimu. Ugiage aria angi tondu makuithirie. O matiga kuithia ringi. We niwe candidate wa gutuika windu. Tini nyonaga wa masi, Ngai wa gukua. Tondu tu ni windu, yatigirwo ni muthuri wayo, na kihorera Ngai ni kinora. Tondu windu abatie kuhinja. Windu ndabatie gwikira wigi. Windu ndabatie gwikira nguo njeru. Tigana ina andu aria angi. Ngai wao ndanyihanyiiru. Praise the name of the Lord. Ni muthuri wakwa nyina makiaria na wa Mose Ngai wa gukua. Na muthuri urari ohoro wake aiga no. Ona mundu na kirora niki kirakiiyo. Muthuri aiga no. Atwarithagiria nduthi gatagati ga cumuta na niguo gi na niguo gi andu aria angi he andu
andu thayo no gie na hinya he andu thayo no gie ya kusumbua wale wengine andu na magiri andu aria angi muno watu wanasumbua wale wengine sana wewe ukikosa amani wacha kusumbua ya wale wengine kosa amani peke yako kosa furaha peke yako wacha kusumbua wale wengine muthuri igano ona mwana thie nake na ibasa ukiorio nendo wa mahakasi anothio mama tupake huyo na niguo giria tu huko na niguo agithiria andu thayo huko he andu thayo ne komenya ngai wao ndanyihanyiheirwo ti mutumia tondu ti muhiku agura ngari utire ciugo ingi mwaragia cio ni arume mamugurira o maraya noguo ngimuhe ngari teyo no waugire singu ndingitonya ngari-ini na yuge nyenderie no na rikorwo ngai ahota kuonania hinya uria wonagwo tota ngikika uria andu mateciragia no kuhanike reke kwanjia kuhanika andu mamenye ngai waku anyihanyihiirwo ti wona ciana cia your brother to ni akuire ni ciakira nyina nyumba ya ihiga ndungiona toro no waugire ciana cia ndigwa are not qualified for blessings tia kuiraga andu na githithi ndungihungura meciria-ini ma ngai we ndungicenjia you cannot change the mind of God aiga ni umuthi adahoya ngai meciria-ini make agikorwo ni igite mwaka uyu ungi ni egukuhe kindu kina gutire eciria ringihungura hari we agarure ngai ndakagarure kirio igite ni egukune mwaka uyu ungi arokunengera ahunjia aria ngai igite ni ekumukinyia Jehova ndagacenjio meciria aromutwara kuria ugite ni ekumutwara you cannot change the mind of God if someone is blessed it is confirmed by God ngai ni ekirite muhurika praise the name of the Lord kiria ngai igite ni agatua mundu ni ageka atia riria methweka campaign uyu ri ndari nginya ngari athia mathiko nema methwa thiaga mathiko maguru uyu agoka kera andu aganenie mwega tondu korwo ti nie mwega ngamurenda ki iu twathire na haha rwa nyambo akihoya kura ngira ngai mahe mundu uyu gite ndari ngari arathi maguru arabu mundu uria twete arikia kuhoya kura tukiumira haria rwa nyambo haha rugama thigari hetagwo atia bara-ini ino haria haiga road block haria Kenyatta road uria ugutohoya kura arenda giti gia senator amoni arugamite etereire turaga aharuruke atia no meciria-ini ma ngai ri uyu wari mubango-ini wa ngai you cannot change what God has ordained tigai na andu mathereme andu ti devil worshiper na bona ta mahoire ngoma makigia ona we muhoyo kigia ngai ni arathimanaga ngai ni aiguanagira tha ngai ni ateithanagia ngai ni ahonanagia wona andu marathimwo tiga kuga ni ngoma mahoya andu acio ni gwitikia metikirie ati ngai wao ndanyihanyihagirwo tori ucio gikoto soke omwire kemenye ati ngai ndoragwo na gutire tondu ati ngai ni wa tene gutire mundu mwita Guka ithuothe tumwitaga ithe witu tire mundu gokakwira ati ye ino ni ngwaria na Guka witu ithuothe twaragia na ngai ari baba na gutire hindi muciari ana kairo ni mwana akamuigino thie mbere ya ngai omwire ndahoya mwaka uyu ndikie wega na nyambiririo uyu ungi wega no coke omwire ngai we ni wotwaranaga kuria ungienda omwire ndie ndarangithia maguru maya kundu kuna we muhinguri wa njira hingura njira ndithiire ucoke omwire ndaguthaitha tondu ni ndi hinya na niwe ndukiti aikorwo ni kwenda guthi kuraihu tukia ngai njirogeta ikuru ka ukianda ndikie ndirahunjia gakanjeheria mucene ha verse 29 verse 29 aria magite hinya tathikiriria aria magite hinya niwe umacokagiria hinya we utare na hinya urocokerio hinya ni ithe witu we utare na hinya cokerio hinya ni ithe witu
we ororete ciana ciaku ukona ta gutari mwihoko cokerio hinya we ororete muturire waku ukona tari gutuka kuratuka cokerio hinya aria matari hinya niwe omaheaga mundu tari hinya kiungano-ini giki urwamukira hinya mweru nie ndenda gutiga andu a engineer maiguite marenda o guthie na mbere mundu aiguite te gukinya muthia gutire muthia orakinya we ni wokinyete muthia Jehova arwambiriria hau. Praise the name of the Lord. Hau ukinyete muthia Ngai ni ambiriria hau. Samio kono aiguite te gukinya muthia ambiriria weru. Today you are receiving a new grace. You are receiving a new anointing. You are receiving a new direction. Aria mutari hinya ucio niwe ucokagiria mundu hinya na aria nogu akamaninira minoga no na inyue mukinyete kunoga ya hinya ona Kenya aria mwagite hinya twatigia miaka 3 giai na hinya ti meingi iguthie ta ruhuo giai na hinya aria nogu no maninagira minoga urorete kwaga hinya ni kihiko giaku urorete kunogio ni muthia ucio thabari no njega na guku mbere cokwo ni hinya iro coki gutiri undu ungi mwire anga no tugeire na hinya urorete mathabu maku ukona pio nginya ciana gutire mbia cia thiguku gutire nginya nguo mathambiri iria marekiraga iyo tondu matinakuwa mekira ici no gie na no ciire ciana ciakwa mugwikira nguo eno ithu twakiriaga thiguku na uniform etiguo twekiragwo uniform to ne nguo njeru no kahura mutaa na ndio higite cukuru na uniform waku kwaga irio kwari ange kwina ki kwina irio waga thiguku nie ndirarira thiguku guku waga gya kuria ukaharia dikaga nguku tung'ere turie tukenete na twirane ni tugie na hinya ni tondu riri we oramakio ni kirio tari mundu urageire kiu wiririirie na arakua ta wike mathabu macio ndire nguo ndire mbeca ndire mutu we orageire na ucio orageire nacio na arakua Ngai kumaka kawitiritie maundu maigana kawanerwo maundu maigana ithuĩ ciana cia waithera tweragwo tukarikia turia ici riu tini ndiramuhunjiria twathiaga thigũkũ na family meeting ona ndukurio ni soda riku kunywa aria me bata nio moragio tata ndagitari gafanta mama mwalimu gakok wendi oragio wathurago stone nigetha utinde ukiuma ngasi uguruke watindaga andu-ini anyu o mwaritio kagamba o maikaranga nginya family no gaciana cio ni cicokagia makambi no andu acio magereirio ruo andu acio magereirio thina riu ni waya ni mehotete gutire kindu matangiona muturire-ini gutire kindu matangigura gutire kindu matanginyua ndoiga atiriri ndugakue ngoro. The enemy of grace is giving up. If you cannot give up, the grace will carry you forever. Though ya grace ni gukua ngoro ati acio anogu nuho maninagira minoga ni njukire kumiriria mundu wa engineer gwire atiriri agikorwo ni ukororete kunoga amukira hinya mweru. Praise the name of the Lord. Tiga kumaka reke moime Nairobi reke moke meganithie thiku cigana macoke na kou makarihe rent we utigwo kanyumba-ini gaku wauma njagaruraga area yaku na ngatho reke muturi ndiranyita JCM ikagai maundu mothe naki na ngatho ikagai maundu mothe mutari anogu. Praise the name of the Lord. Urare akwe kunoga ni kurithia ng'ombe thio metwire hwaini no mire ni ndagia hinya mweru we gugutungata muno we. Praise the name of the Lord. Eni we ukororete gukua ngoro ni kihiko thio hwaini ore muthuri waku mwire reke ngwire we Michael ego atiriri kuma mothe ni ndagia hinya no gukwenda maita mana. Bwana Yesu atukuzwe. Eni thiire muthuri waku ndaigua ndakwenda ringi ni wanyiha o rimwe na weruha ndaigua ta twambia ringi one ugitengerio kuu ugutengerio mabebe-ini
Ogotangario mabebe-ini mukenu muno ni tondu ni aigua ni kwagia hinya mweru wa guthie na mbere. Eni ya gutengeria gikuikagiria mboga ona citiraguru. Andu aria magiaga hinya mweru ndoyo uria macoka magathakara kuma umuthi. There is no room of giving up. Ni andu a Ngai magia na hinya mweru. Kanitha wa engineer gia na hinya mweru. As your pastor receives a fresh anointing, ona inywa mukirai maguta macio. Angikorwo mutungatari wanyu ni eguthie to a new level, ona inywe muthie level engi. Ki muturire muthie level engi, ki roho muthie level engi, ki mbeca muthie level engi, ugima mwega wa mwiri muthie level engi. Inwe ndagwa gakinya ngaigua na ni heru ndagwa. Ari anogu no meruhagiria na ndamenya uguo ngoro yakwa igatiga kumaka. Praise the name of the Lord. Ndikie na kuga atia? Andu ethĩ no mage hinya. Andu